Kirinyaga tukorwo tukinyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa marakunũka mwena ũcio na marĩa agĩtũharĩrĩirie o akĩtũmenyithagia ũrĩa mbara ya COVID-19 ĩragĩtwarithio na mbere mwena ũrĩa wa Kirinyaga. Wainaina wa Kĩarie, mwaro nĩ waku. Thank you muno Maina Kihumo, ngagĩkwamũkĩra na njĩra njega nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩa matakĩrĩ na arĩa matakĩrĩ na mĩciĩ ya gwaka tũgwaka bũrũri o ta ũguo wagĩkorwo ũgĩkiuga. Nao kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya wa ũmũthĩ tũrakiumania na ndeto ĩkĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ COVID-19 na mũrimũ ũyũ harĩa ũgĩtũkinyĩtie. O rĩrĩ ta bũrũri namba ya COVID-19 ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩambatĩra na mũingĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhinyĩrĩrio, hihi magĩgĩkorwo magĩkĩgitĩra mũno na gũkĩoya ũigĩrĩrĩki o mũndũ we mwene. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩirie na county commissioner wa kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩwe Jim Njoka, na hihi agĩgĩkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi mĩtaratara ĩrĩa makĩambĩkĩte. No kwa ihinda rĩrĩ kĩhumo nĩ atĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkĩrĩ na arwaru a COVID-19 arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya. Gũkĩrĩ na arwaru 9 na 5 nĩ arĩa makĩigĩtwo kana iria tũkiugaga isolation ward kũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ũrigitani. Acio angĩ 4 nao nĩ magĩkorwo o magĩkĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩno o magĩthiĩ na mbere na gũgĩthũrimwo ndariri cia mũrimũ ũyũ. No gũkĩrĩ ona angĩ na ĩrĩa nĩ namba nene ya arĩa hihi marakĩrigitĩrwo mĩciĩ-inĩ ĩrĩa yagĩkorirwo kana mũbango ũrĩa wakĩrehirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa gũkĩrigitagĩra arĩa angĩ mũciĩ nĩguo gũkĩnyihanyihia namba ya arwaru arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ. No kĩrĩa county commissioner Jim Njoka aragĩkorwo agĩkĩũria aikari nĩ atĩ mũndũ nĩ akorwo akĩmenyerera, tondũ thibitarĩ ndĩkĩrĩ na ndĩgũgĩkorwo ĩgĩkua namba nene ĩyo ya arwaru, na ona hihi matigũgĩkorwo magĩgĩtwarwo mathibitarĩ-inĩ mangĩ kaunti-inĩ ingĩ, megũgĩkorwo oro gũkũ, na hihi ũgũkorwo wĩ mũrigo mũnu mũritũ wa kũrigita andũ ta aya. No Maina Kĩhumo no ngĩkũhe ndeto ya gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuona atĩ ona aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ marathiĩ na mbere na menda gũthiĩ gũkĩgitĩra. Hihi nĩ ũragĩkora mũndũ akĩrĩ na mask yake nĩ agĩgĩkĩrĩte no marethamba moko. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana kuma mũthenya wa ira, maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩgĩka kuma mũthenya wa ira gũkĩhũra kana gũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, nĩ tũrona mũingĩ nĩ ũregitĩra, ngari nĩ irakua o ta ũrĩa magĩrĩire gũgĩkua. Mũgarũ na hau kabere kiumia kĩhĩtũkĩte ũrakoraga ngari ĩrakua athii kana nĩ mahĩtũkĩte namba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrakora mawatho maya mothe nĩ maragĩbuatwo, na county commissioner aragĩkorwo agĩkiuga o ta county na hihi rũhonge rwa wathani nĩ magũgĩkorwo magĩgĩthondeka kamĩtĩ itiganĩte cia gũthiũrũrũka, na ihinda rĩrĩa arakiugire matigũgĩthiĩ na mbere na gũkĩina rwĩmbo rũrĩa rwa ĩkĩra mask yaku kana wĩthambe moko. Ihinda rĩrĩ rĩu wanyitwo rĩngĩ kana ũtegũkĩrũmĩrĩra mawatho marĩa makĩigithĩtio ho, hihi ũgũgĩkorwo ũkĩrĩ handũ horu, na haha nĩho njugaga atĩ wakĩnyitwo hihi ũrĩinaga rũrĩa rũkĩragwo nĩ njangĩte o kũraya ma. Na mũndũ nĩ agĩgĩkorwo agĩkĩmenyerera o hake we mwene, na wemenyera ũkũmenyerera nginya ũcio ũngĩ. Hihi mũndũ ndagagĩkorwo atĩ ningĩ andũ megũgĩkorwo magĩgĩteng'erania nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩnyihanyihia namba ĩno. Hihi ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtikĩrĩ na kĩrĩa tũngiuga resources kana thibitarĩ gũtikĩrĩ na wadi njiganu cia gũkĩiga andũ aya othe, hihi mũndũ angĩkorwo we ndekwĩmenyerera hake. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩaranĩirie na county commissioner Jim Njoka. Nĩ tũgwĩtanyĩte tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake, no ithaa rĩu rĩngĩ mathaa-inĩ rĩngĩ ma thaa 7 nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na tũgĩkorwo na mĩario yake, hihi agĩgĩtũtarĩria maũndũ marĩa o ta county, tondũ we tũgĩkoretwo tũgĩkĩona akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ mabuatwo na gũtigĩrĩra atĩ nginya mũingĩ wothe nĩ wegitĩra. Hihi agagĩkorwo agĩkĩũria ene irabu na arĩa makĩrĩ na biacara ta cia mũkawa, andũ othe makorwo magĩbuata mawatho maya. Akorwo wĩrĩtwo ũkahingaga thaa 1, ũkahingaga thaa 1 ĩrĩa ũka make sure atĩ gũtirĩ mũndũ watiga mũkawa-inĩ ũcio. Na nĩ akĩrĩte arĩa othe marakĩhingĩra arĩa angĩ irabu-inĩ atĩ nĩguo manyue njohi magakĩmahitha kũu. Hihi we wĩ mwene kĩrabu kĩu ũgũkorwo ũgĩtunywo license yaku na ndũgũkorwo nginya ũgĩcokeria wĩra-inĩ ũcio, na oho nĩ ũgũkĩongererwo gũgĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, na nĩ maũndũ marĩa mategũgĩkorwo makĩrĩ mega nawe. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga arĩa magĩkoretwo magĩikĩtio ngono hihi gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ mũgarũ na mathaa ma curfew, arĩa magĩkoretwo irabu-inĩ magĩkĩnyua, hihi arĩa maragĩkorwo matarĩ na mask ciao nĩ andũ 128, na angĩkorwo andũ aya nĩ magĩtanyĩtwo gũgĩkorwo magĩgĩkinyio igoti-inĩ indo rĩothe na magĩkorwo magĩtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. No kwa ihinda rĩrĩ angĩkorwo mũndũ wothe nĩ ekũhota gwĩkĩra mask yaku, ĩkĩra mask yaku akorwo nĩ ũkumĩra. No o ta ũrĩa ngũrire kĩhumo ngorwo ngĩcokera kiugo kĩmwe hau mbere nĩ atĩ nĩ ndeto ya gĩkeno kuona atĩ Kirinyaga thaa ici na makĩria Kĩrũgũya kũrĩa ngĩrũgamĩte o mũndũ wothe akĩrĩ na maski na nĩ marakĩgitĩra na njĩra njega. Na angĩkorwo tũgũthiĩ na mbere na mũtugo ũyũ, hihi nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩkora handũ hega. Maina Kĩhumo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera tiga ũgĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ wa gũkĩũria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Wainaina, ngũcokie kũrĩ we mwena wa studio. Nĩ maragĩthaitĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Reke tũthiĩ kũrĩa Mambatha tũmenye nakuo ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ndegwa aranjĩra kuma na mũngũrũrio mũnene makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thoko-inĩ ya kũrĩa Kongowea. Reke tũkorwo tũkĩmenya kana no ĩragĩthiĩ na mbere na kana ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ndegwa Gathũngũ, ngwĩhoka wĩ mũhoro kũu gĩcũa-inĩ. Maũndũ marathiĩ atĩa mwena ũcio? Thengio muno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarũmanĩrĩra na atĩ maabitha a wathani wa matũra o hamwe na maabitha a borithi thĩinĩ wa ũnyitanĩri na maabitha a kanjũ ya kaunti ya Mombatha nĩ matabanĩtie birigiceni thoko-inĩ nene ya Kongowea nĩguo gũkorwo gũgũikio ngono andũ arĩa maratarakorwo magĩthingatithia mawatho na mĩtaratara ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Na nĩguo tũtaũkwo ũrĩa operation ĩno yakorwo ĩgĩtwarithio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda tũnyitanĩre na DCC wa kaunti wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mwena ũyũ wa Nyali akorwo agĩtũtarĩria. Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utueleze pengine operation ya leo pengine mumenasa watu ambao hawazingatii hizi maagizo. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Henry Rock. Mimi ni Assistant County Commissioner Kongowea. Leo asubuhi tumeandamana na timu yangu ya watu 10 tukishirikiana na maofficers kutoka County Government of Mombasa ikiongozwa na Ward Administrator Bwana Washe. Tumefanya operation kuanzia saa 3 na tumenaza karibu watu 26 mpaka saa hii ambaye hawavai barakoa, hawana barakoa, hawavai barakoa vile inatakikana. Na tumeonelea kwamba hii place, hii market ina watu takriban karibu 6,000 kila siku. So tumeonelea kwamba kamati ya usalama katika division hii ya Kongowea tutakuwa tunakuja kila siku. Nimeongea na bwana OCS, atakuwa anakuja kuenforce kuona ya kwamba kila mtu avae barakoa vile inatakikana na awashe mkono na sanitize. We want also to keep social distance. Najua kuna shida, kuna changamoto ya space. Tutajaribu uwezekanavyo tuone ya kwamba tuna maintain yale social distance ambayo inatakikana. Ile operation ambayo tumesema tena ni kwamba wale wanunuzi, wale ambao wanauza, tumesema ya kwamba mtu ukitaka kununua lazima uvae barakoa. Tumeanza operation ya kusema ya kwamba hakuna barakoa, hakuna kuuziwa. So kila mtu lazima avae barakoa katika market hii ya Kongowea. Na pengine kuna changamoto ya maji katika sehemu kadhaa. Pengine mtashikana na county government kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Vile tumeongea na market superintendent na ward administrator, tuna changamoto ya maji kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuja katika hii market lakini wanashughulikia. Wameniambia within a week watakuwa na running water katika all the taps ambazo ziko hapa. Na wataongeza, watajaribu kuongeza zile taps ambazo ziko hapa so that kila upande entry zote zitakuwa na tap. Naam, asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante. Naam, nĩwaigua acio nĩ maabitha a wathani wa matũra makiuga atĩ no megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũraingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kongowea nĩ wahũthĩra mask kana gwĩthamba moko na o hamwe na kũiga social distance, makiuga atĩ ũtheremu wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũthiĩte igũrũ na ũguo no nginya mawatho maya marũmĩrĩrwo na kinyi. Kuma kaunti ya Mombatha thoko-inĩ nene ya Kongowea, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Ngatho cia mwanya Ndegwa, na nĩ wega andũ makĩthiĩ na mbere na kũririkanio makĩmenyerere toguo ũraigua DCC akiuga andũ kuma 6,000 o mũthenya tũngĩgĩa na mũrimũ ũyũ andũ aingĩ nĩ makorwo makĩnyitwo nĩguo. Kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ nakuo tũkorwo tũgĩkĩmenya nake Wahu wa Ngũgĩ marĩa agĩtũharĩrĩirie o tũkĩmenyaga megiĩ ũrĩa mareka gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na mũrimũ ũyũ kĩmiri, mũrimũ ũyũ mũru wa COVID-19. Hihi Nyĩrĩ ĩhutĩtio na njĩra ĩhana atĩa, Wahu wa Ngũgĩ? Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Na kaunti ya Nyĩrĩ nĩtwagĩũkĩra o wega na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka kana tũrarongoreria ũrĩa biacara ĩgĩtariĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na mũno makĩria rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũcokete rĩa kerĩ. Na ndĩrakorwo ngĩaranĩria na andũ a biacara citiganĩte, tũkwaria na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Wambĩrĩria na mũthuri wĩ haha thutha wakwa, na we ũnjĩre marĩtwa maku mothe, coke ũnjĩre hihi biacara mwena wanyu ĩhana atĩa ũkĩringithania na hau kabere, na rĩrĩ hihi mũrimũ wa COVID-19 ũcokete bisi yake. Njĩtagwo Bwana Ngũnjiri Biacara reke njuge gũkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ biacara rĩu nĩ ĩrathiĩ ĩcokete tondũ kamera kau kararĩ ho mbere kũrĩ hĩndĩ andũ marainũka nginya na ciringi 150 ona kũrĩ hĩndĩ mũndũ agũka na akainũka na ciringi 200. No rĩu harĩa tũkinyĩte tũtingiuga rĩu nĩ kũru mũno. Rĩu mũndũ ũtarĩ na mbeca no nga mũndũ hihi ũtarenda wĩra na mũndũ ũtarenda gũikia mbeca mũhuko. Niĩ ndingĩ advise mũndũ ũtarĩ na mbeca ethe wĩra one ũrĩa mbeca cironwo nĩ andũ bũrũri ũyũ tondũ mbeca irĩ kuo rĩu thaa ici tondũ ona ũguo ũranyona tiguo ndĩraiganaga. Ndĩrarĩ mũhĩnju kĩmera kĩrarĩ ho mbere na rĩu ngwĩciria nĩ ũranyona ndĩ mũno na noru na nĩ kuonania no ndĩrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũnora tondũ nĩ kuonania ndĩna kĩndũ mũhuko. Koguo mũndũ ũtarĩ na kĩndũ ethe method ya kũgĩa kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko tondũ mbeca irĩ kuo rĩu na no tũhoe thirikari ya Uhuru harĩa ĩtigarĩtie kũhingũra bũrũri ĩhingũre nĩguo tũhote kũihũria mĩhuko tondũ rĩu nĩ kwega tondũ mbere kũrarĩ kũru mũno ona nĩ ũracemanagia nginya na mũndũ agakũhoya ciringi 50 ona ũrĩa ũngĩ agakũhoya nginya kĩndũ gĩa kũrĩa no kamũhe. No rĩu matukũ maya ona ndĩrona nginya mothiũ rĩu nĩ maruru rĩu ti mothiũ marĩa mararĩ ho mbere mararĩ momũ. Rĩu nĩ ũrona mũndũ ũkona na kweri ũyũ nĩ mũndũ ũyũ arĩ ho arĩ muoyo ũyũ. Koguo niĩ ndingĩ advise arĩa marauga gũtirĩ na wĩra na matirĩ na mbeca metĩkĩre kuma ũrĩrĩ tene ta ithuĩ na andũ arĩa tũrĩ gũkũ taũni mũndũ agethe mbeca mbeca citingĩũka magũrũ atĩ cigũkore harĩa ũkomete. Gũtirĩ mbeca cikoragwo na magũrũ nĩ mũndũ ũgũthiaga gwetha mbeca. Koguo andũ metĩkĩre gũkĩra makarute wĩra. Thengio Ngũnjiri, nĩ thengio Ngũnjiri mũno. Nawe hihi we ndĩrona ũtatwarithagia nduthi hihi ĩhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo David Kanyi na o toguo mwenzangu auga mwena witũ idara ya andũ a boda boda nĩ tũrona nĩ gũkĩrĩte harĩ ona improvement tondũ kahinda kararĩ ho nĩ kũrarĩ na ũritũ tondũ nĩ ũrona gũtirĩ na movement. No rĩu kuma taũni yahingũrwo maobici macokereria no tũrona kũrĩ na movement na taũni ndĩikaire ũru mwena wa kĩbiacara. Thengio mũno. Njarie na mũthuri ũngĩ wĩ haha tũkĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Haha tũrũgamĩte nĩ hakunderu mũno tondũ nĩ mbura tũreyũa tondũ nĩ kũhana ta kũraura. Na we marĩtwa maku ũnjĩre, ũcoke ũnjĩre we biacara ũrona ĩhana atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Kamotho wa Ndung'u, ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ, hũragĩra biacara ciakwa gũkũ Nyĩrĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ ingiuga kuma COVID yamba gũcoka thĩ, mawĩra nĩ macokereirio wega biũ na andũ makĩanjia kũingĩria kanyamũ mũhuko. Rĩu ndingiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndĩgetĩkĩre gũcokia bũrũri harĩa ũrakinyĩte. Nĩ ĩrũmĩrĩre mawatho ma gwĩthamba moko, gwĩkĩra maski, andũ ma keep social distance. No ndĩgakinye handũ atĩ nĩ ĩkũhinga bũrũri ta ũrĩa ĩrahingĩte bũrũri mbere, andũ makagĩa na mathĩna maingĩ mũno, kũrĩa andũ marahũtaga, angĩ nginya makaingĩrĩra biacara cia ũici nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No kwa ihinda rĩrĩ mabiacara nĩ macokereire na twĩna kanyamũ mũhuko. Andũ nĩ marute wĩra. No ngũnjũrie Mr President kwa ihinda rĩrĩ ahingũre curfew ĩyo ũtukũ nayo ĩthire. Andũ ma observe mawatho maya mangĩ mothe ĩgiĩ gwĩthamba moko, gwĩkĩra maski, gũ keep social distance. Ona okorwo nĩ irabu andũ no manyue kũthiĩ kũnyua njohi rĩ, nĩ marekwo manyue. Arĩa mangĩ maruta mawĩra mao ma ũtukũ rĩ, nĩ marekwo marute. No andũ maũndũ maya mangĩ ma gũ observe social distance rĩ, nĩ marute mo. Thank you. Thengio mũno, thengio mũno. Na mũgĩtige gũcũmanĩrĩra haha na maina wa kĩhumo na mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo kaunti ya Nyĩrĩ ĩtariĩ. Na ona tũkiuga tũkipagi tũgĩkorwo na tũgĩthiĩ na mbere na gũ keep social distance, andũ matarĩ na ũndũ marabatara gũkorwo magĩka taũni-inĩ maikare mũciĩ. Kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ya kaunti inya iria ciathurirwo cirĩ cia pilot county cia UHC, na kaunti ya Nyĩrĩ yathurirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ ĩrĩa yandĩkithagia namba nene ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩcio NCDs, non-communicable diseases. Na mĩrimũ ĩyo nĩ ta mũrimũ wa cukari, gũteng'era thakame, mũrimũ wa kũhũra ngoro, mũrimũ wa cancer. Na mũndũ wothe wĩna mũrimũ ũngĩ angĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũramũtigaria, na koguo andũ nĩ maikare mũciĩ. Mũndũ ũtarĩ na wĩra wa kũruta, gũtirĩ mũndũ ũremenya kwa ihinda rĩrĩ. Na koguo mwaro nĩ waku, ndĩrerwo mathaa makwa nĩ mathira, nĩ njaririe mũno. Njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, handũ-inĩ hakwa na ha mũhũri wakwa wa mbica James Maina. Mwaro nĩ waku, Maina wa Kĩhumo. Thengio makĩria Wahu nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũtereva mwena ũcio, na nĩ wega andũ nĩ memenyerere. Angĩkorwo mũndũ ndekwenda watho ta ũcio warĩ kuo ũcokio, nĩ itemi rĩaku na nĩ itemi rĩakwa, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthingatithia mawatho marĩa makĩigĩtwo. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, Wang'ombe nake no hema ambĩte mwena ũcio. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie. Arakĩmenyithia atĩrĩrĩ, kwĩna ithimi iratabanio gũtarĩ marĩhi. Hihi nĩ ithimi cia kĩici na rĩngĩ mũtaratara ũyũ gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nginya ihinda rĩigana atĩa? Wang'ombe, nĩ njũĩ wĩ mũhoro, kwerwo atĩa mwena wa Naikuru? Thengiũ mũno Maina wa Kĩhumo. Na nĩguo kaunti-inĩ ya Naikuru ĩmwe kwa ĩmwe kĩrĩa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka nĩ ndeto ĩgemaine na ũgima wa mwĩrĩ kana gũkorwo tũkĩgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ makĩria mũno gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo screening kana gũkorwo andũ magĩthimwo kĩndũ gĩgwĩtwo kũhatĩkwo nĩ thakame oro ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa cukari. Nĩkũrikana kiumia gĩkĩ kana thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo thĩ yothe ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa cukari, na nĩ wega mũingĩ gũkorwo hihi ũgĩkorwo ũkĩmenya maũndũ ũndũ ũgima waguo wa mwĩrĩ ũrĩa ũhana, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakorwo ũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno. Thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ nĩ ĩkoretwo ĩtabanĩtie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩthima mũingĩ mũrimũ ũyũ wa cukari oro ũndũ ũmwe na mũrimũ wa kũhatĩkwo nĩ thakame. Na kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5, na kũrĩa namba ya andũ arĩa hihi marakorwo magĩũka kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani mũtiganĩte, marakorwo makĩamũkĩra ũtungata ũngĩ ũtarĩ na marĩhi wa gũkorwo magĩthimwo hihi gĩkĩro kĩao gĩa cukari kana ikĩro cio cia cukari ihana atĩa, oro ũndũ ũmwe na kũhatĩkwo nĩ thakame. Nĩguo gũtaũkwo nĩ ndeto ĩno, no nyende tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe wa arĩa maragĩkorwo magĩtongoria mũbango ũyũ, arĩa marakorwo magĩtongoria mũbango nĩgetha makorwo magĩtũtarĩria ndeto ĩno ũrĩa ĩhana, nĩgetha menye hihi nĩ andũ aigana magĩkoretwo ma makoretwo me makoretwo ma magĩkoretwo ma magakorwo magĩthimwo, kana arĩa maragĩkorwo hihi mabangĩte gũkorwo magĩkinyĩra andũ maigana atĩa, nĩgetha gũkorwo hihi tũgĩtaũkwo nĩ ndeto ĩno makĩria. Na nĩ riboti ndamenyithia atĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kana nĩ mũbango gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kuma ũmũthĩ nginyagia mũthĩ wa Jumamothi, nĩguo magakorwo hihi magĩtiriha mĩhang'o ĩno yothe, nĩgetha hihi gũkorwo magĩkinyĩra kĩrĩndĩ kĩigana ũna kĩa mũingĩ ũgakorwo ũgĩkinyia handũ ha gũkorwo ũkĩamũkĩra ũrigitani na makorwo makĩamũkĩra marĩhi maya matũ. Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũrĩ haha, nĩgetha akorwo akĩmenyithia ũrĩa maũndũ mĩbango ĩno ĩkoretwo ĩthiĩte na mbere. Hihi ũkĩanjia na rĩtwa na ũkĩmenyithia gĩkĩro gĩaku kĩa wĩra nĩ kĩrĩkũ, na ũkĩmenyithia andũ arĩa mũrakorwo mũgĩkinya haha nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, kwĩna ũrĩa mwamenyithĩtie atĩ kwĩna mũbango ta ũrathiĩ na mbere, hihi ũkĩanjia na rĩtwa. Okay. Njĩtagwo Ngure wa Karanja, na gũkũ niĩ nĩ niĩ thomithagia na ngaria mohoro ma mĩrimũ ĩrĩa ĩroka na kũmenyithia andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ macio moka. Ta rĩu tũtirakĩaria ũhoro wa COVID, eh? No ũmũthĩ tiguo tũreka gũkũ, nĩ tũraria onokorwo nĩ tũraũchanganya na maũndũ mangĩ. Mweri ũyũ tũkoretwo nĩ mweri wa kũmenyithania kũrĩ andũ ũhoro wa mũrimũ wa cukari, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, umaga na kũ, na nĩkĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka ũhoro ũcio, ti kũmamenyithia mũno, tondũ gũkũ rĩ gũtirĩ hĩndĩ gũtokaga andũ na nĩ aingĩ enough, na tũkoretwo tũgĩka ũguo ihinda rĩrĩ kuma Monday na tũgakinyia Saturday. Rĩu tũrathima arĩa othe marehire arwaru, arĩa arwaru tũgakĩmathima pressure, ũguo nĩ ũrĩa thakame yao ĩrahũra, tũkamamenyithia, tũkamathima cukari, ũrĩa ũikarĩte wao na ũritũ wao na ũraihu wao, tondũ maũndũ macio mothe nĩ manyitanaga. Kũrĩ mwĩroreri ũrerorera Kameme TV ihinda-inĩ rĩrĩ, ũngĩmwĩra ndeto ĩgĩmaine na cukari, mĩrĩre mĩega, ũngĩtua kũhutĩrĩria ũngiuga nĩkĩ gĩkĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa, nĩkĩ gĩkĩ abatiĩ gũkorwo agĩthema nĩguo gũtigĩrĩra atĩ cukari wake wa mwĩrĩ ndũnakorwo hihi ũkĩgwa, nĩ menyaga nĩ ũkorwo ũkĩgwa na kana ũkĩambatĩra? Mũrimũ wa cukari nĩ tũwĩtaga lifestyle, tũwĩtaga mũrimũ ũkaga nĩ ũndũ wa mĩrĩre na mĩikarĩre ĩrĩa tũraikara. Rĩngĩ andũ amwe nĩ mararĩa mũno, especially indo ciĩgiĩ macuka, cukari iria itũheaga cukari, na gũtirĩ wĩra mũnene mararuta. Angĩ matirĩ mamenya atĩ kwĩna uhusiano hĩndĩ ĩrĩa maciarirwo mamu wao nĩ arĩ na mũrimũ wa cukari, baba wao kana mama wao kana cũcũ wao, nĩgetha mamenye atĩ mũrimũ ũyũ rĩmwe nĩ ũteng'eraga bamĩrĩ-inĩ, na ũngĩ nawe ũkegĩrĩra kũringana na ũrĩa ũraruta. No kĩrĩa tũroiga atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ wega gũcokerera irio cia ũndũire, okorwo nĩ ta mũtu wa ngima, magatiga kũrĩa mũtu wa namba ĩmwe, reke mbembe ithĩo na kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo thĩiniĩ wakĩo. Rĩu macungo macio tũrutaga hĩndĩ ĩrĩa twatua atĩ nĩ namba ĩmwe tũrarĩa, nĩ matũmaga cukari mũingĩ ũkorwo ũkĩingĩra direct thĩiniĩ wa thakame. Yeah. Ngũtini ndamenya kana ndĩna mũrimũ wa cukari, mamwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo ngĩrũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩndakorwo ngĩikara mũtũrĩre-inĩ hihi matukũ megũka ona ũguo, nĩ atĩa batiĩ gũkorwo ngĩka ndĩ mũrwaru wa mũrimũ wa cukari tũgĩtiriha? Alright. Rĩu ũngĩkorwo we wĩ nĩũĩ wĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari, kĩndũ kĩmwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra kiriniki nĩgetha o kira hĩndĩ woka ũkaheo mataro na ũgathimwo ũrĩa cukari waku ũrathiĩ. No na ningĩ onawe nĩ wega kũmenya gwĩthimaga wĩ mũciĩ. Rĩu ũkũheo mataro ma mĩrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, nĩ ũkũheo mataro ma gũgĩũka kiriniki ũrĩa mũgũtwarana na ndagĩtarĩ, ũgĩcenjerio ndawa, ũgĩka atĩa, maũndũ macio mothe nĩ mũgũtwarana wega. Ũguo ona arĩa nao matarĩ arwaru, tondũ nĩ mũingĩ mũno, nĩ wega once in a while we ũgathiĩ kiriniki ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũgathimwo pressure, ũgathimwo ũritũ wa mwĩrĩ waku, ũgathimwo na ũraihu, tondũ kĩrĩa tũngetaga hau, kĩrĩa tuoyaga hau nĩ kĩndũ twĩtaga BMI, body, yeah. Rĩu wona tuoya BMI yaku, rĩu nĩ tũgũkwĩra, tondũ andũ angĩ arĩa aritũ mũno mena chances cia gũkorwo na mũrimũ wa cukari igũrũ mũno. Ũguo rĩu tũgagĩgũthima tũgeka atĩa, onawe ũkaga ũgathimwo once in a while ũgathiĩ. Thank you. Thengi mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ angĩ magĩtiganĩte thĩinĩ wa thibitarĩ wa Naikuru level 5 nĩgetha magĩkorwo tũgĩtaũkwo makĩria megemaine na mũrimũ ũyũ wa cukari. Nĩ ũkũrikenia ngũmenyithia mwĩrori wa Kameme TV rĩti rĩrĩa wĩragwo atĩ ũyũ nĩ mũrimũ wa itonga kana wa andũ akũrũ. Ũyũ nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩnyita nginyagia ciana nyinyi kana ũgakorwo nginya mwana agĩciarwo arĩ na mũrimũ ũyũ wa cukari, na nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmania nayo na gũkorwo tũgĩkũharĩria o nginyagia mĩario ya arĩa magĩũkĩte gũthimwo ona kana igũgĩethana na ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩikara na mũrimũ wa cukari agĩtũtarĩria ndeto ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩarie na tũkĩmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩgitia kumana na mĩrimũ ĩrĩa tũngiuga ĩrĩ hamwe na ithuĩ, tũmenye tũgũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. No hau nĩho ngũkorwo ngĩkinyia ihinda-inĩ rĩrĩ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Maina Kĩhumo, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgĩtwo Kĩgotho wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina, kũrĩ we Maina wa Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe nĩ tondũ wa nginya ũmenyo ũcio twakorwo tũgĩkĩgĩa naguo ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre. Mĩrĩre nĩ kĩndũ kĩega, nĩ wakĩigua ũkũnyoraga mũtu atĩ we ũkwenda namba ĩmwe, ũrĩa tũrarĩa nĩkĩo ũraigua tũkĩhoterio nĩ mĩrimũ. Reke ithuothe tũkorwo tũkĩrĩa na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na nĩgetha tũrigĩrĩrie maũndũ ta maya o tũgĩthiaga na mbere na kwĩgita kana kwĩrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa kaũntĩ itũ ya Murang'a, kũu Wambui wa Mwangi nake ambĩte hema tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa agĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agĩtwĩraga kana marĩ gũkĩraria thayũ mwena ũrĩa na maũndũ maikarĩte atĩa. Wambui, wĩ mũhoro mwaro nĩ waku. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo. Gũkũ kaunti ya Murang'a ithuĩ twĩ thayũ, nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte, twĩna thayũ mũingĩ mũno, na makĩria tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu mũingĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩra irembeko cia maniũrũ na kanua o ũndũ ũmwe na gũikara manyaganĩte. No komanda wa borithi mũndũ gwĩtwo Josephat Kinyua augĩte kĩharo kĩa Ihura Stadium kĩrĩa gĩkoragwo taũni-inĩ ya Murang'a nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩigwo arĩa othe magũkorwo magĩikio ngono, nĩ tondũ cells kana kũrĩa thero kũrĩ andũ manyitwo matirenda gũikara makuhanĩrĩirie, na nĩwamenya thero ikoragwo irĩ nini, na koguo komanda wa borithi agakiuga ndangĩtĩkĩra kũnyita andũ athiĩ amaige me kĩmumu kũrĩa thero, na koguo marĩtwaragwo harĩa kĩharo kĩa Ihura kũrĩa mũndũ arĩikaraga kũu nginya rĩrĩa arĩona mask kana kĩrembeko kĩa maniũrũ na kanua, na mũndũ arĩa andũ arĩa magũkorwo makĩrora andũ acio nĩ maabithaa a borithi. No tũgũkorwo tũkĩaria nginya maũndũ megiĩ BBI. Ndĩna mũthuri ũrĩ haha wa kuma kũrĩa Kambĩrwa. Mũthuri ũyũ ndĩrenda atũgeithie kinya ikinya rĩmwe haha. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ũkũrora harĩa wĩtagwo atĩa na ũngĩenda atĩa ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, tondũ nĩ ĩgĩthiĩte ona mbere na gũtũhinyĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Kĩnuthia wa Mũirũrĩ, na ũhoro wa COVID-19 nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa thirikari ĩratũtwara na mbere, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ twambĩrĩirie kũgĩa na guoya naguo. Koguo nĩ ingĩũria andũ othe metĩkĩre mawatho marĩa tũraheo nĩ thirikari na tũthiĩ na mbere na kũmahingia nĩguo twĩgitĩre ũhoro ũcio wa mũrimũ ũcio wa corona. Ha, hau nĩ hega mũno. Ha, he kaũndũ thirikari yarehire getagwo BBI. Ndiramenya we ũrũgamĩire mwena ũrĩkũ, nĩ atĩa ũngĩenda hihi wongererwo kana ũrutarutwo harĩ BBI nĩgetha kũreta kũrehe ũrũmwe, kũnyitithania ndũrĩrĩ bũrũri-inĩ ũyũ na gũtigĩrĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Niĩ hakwa nĩ ndĩraigua ngĩkenera thirikari ya Kenya nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ĩrenda gwetha waragania kũrĩ mũingĩ wa Kenya as a whole, tondũ nĩ tũkoretwo na haro nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kĩrĩa gĩthurano, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũrehete thĩna mũno mũno. Makĩria nĩ ingĩamba kwarĩria andũ a Gĩkũyũ, nĩ tondũ nĩ tũhunjĩte kũndũ kũingĩ na tũgakorwo tũgĩthiĩ mĩena mĩingĩ, na rĩrĩa kwagĩa na haro ithuĩ nĩ ithuĩ tumĩaga makĩria, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũhotete gũthiĩ kũingĩra kinya kũrĩa Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ tũgĩetha waragania kana tũgĩetha ũrĩa tũngĩtũra tũikaranĩtie kana tũgĩetha indo citũ. Koguo nĩ ndĩreciria thirikari nĩ ĩreka wega angĩkorwo maũndũ mothe nĩ mekũhinga ta ũrĩa maratwĩra, na harĩa hangĩkorwo hakĩenda gwĩcenjio rĩ, no tũrie thirikari ĩtĩkĩre hagĩe na changes hau haroneka ta hangĩhinyĩrĩria mũkenya, na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩ wega mũno. Wakinya kwanyu Kambĩrwa, ũngeithĩrie aikaria Kambĩrwa no mere mathiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Aya, nĩ ngatho. Ũcio nĩ mũthuri wa kuma kũrĩa Kambĩrwa. Nĩ waigua akĩaria maũndũ ma COVID-19, agakiuga nĩma nĩ arona thirikari no ĩratacũkia makinya ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ, no na ithuĩ andũ kĩũmbe tuoe makinya, twĩke ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Na agacoka ningĩ agaikia ihoya rĩgiĩ ũhoro wa BBI, akauga hihi hangĩkorwo hena tũũndũ tũngĩcenjio no tũcenjio. Ũka maitũ, tondũ nĩ wakinya ũkũrora harĩa gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Kwĩna mũrimũ wa COVID-19, kwĩna maũndũ maingĩ megiĩ BBI. Taikia o mũhwa o mũhwa o harĩ maũndũ macio merĩ. Ũhoro wĩgiĩ BBI kana ũhoro wĩgiĩ corona, corona harĩa tũkinyanĩte nayo bũrũri-inĩ rĩ, reke tuge andũ mabatiĩ gũtuĩka serious na twĩtĩkĩre corona ĩkuo, na onokorwo ateti nĩ marahana kaĩ marahana ka matangĩtua ũhoro ũcio wĩkuo, tondũ kũringana na mĩtugo yao ĩronania kaĩ gũtarĩ na corona, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩtuĩka affected, na tũtuĩka affected tumie, tondũ o mena hinya wa gũthiĩ nja gũthondekerwo kuo, na mena hinya mũingĩ ona wa kũringana na mĩtaratara ĩrĩa mangĩheo marũmĩrĩre. No ithuĩ tondũ tũrĩ andũ anini, no nginya tũhote gũkorwo tũkĩhungahungura. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari nĩgetha twĩgitĩre corona. Naguo ũhoro wĩgiĩ BBI, niĩ ngwaria o ta Mũgĩkũyũ, tondũ Mũgĩkũyũ ndakĩrĩ hĩndĩ arĩetĩkĩra gũtiga ũndũire wake na thutha. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrabĩbwo nĩ BBI, ithuĩ tũkũrũmĩrĩra BBI na nĩyo tũgwĩtĩkĩra kũmĩnyita mbaru, tũtekwenda kũmenya mũrũgamo wa ateti, tondũ ateti marũgamagĩra interest ciao. Koguo ithuĩ angĩkorwo nĩ ĩratũbĩba nĩ gũtuongerera ambunge aigana ũna, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Angĩkorwo BBI nĩ kũrora nĩ gũthikĩrĩria mateta macio tũrateta ma arĩmi na kĩ, ithuĩ gũtirĩ na thĩna na BBI. Kĩndũ kĩrĩa tũtekwenda no BBI ĩingĩrie ũhoro wa siasa, tondũ nĩ kũroneka ona arĩa mararegana nayo nĩo marabĩbwo nĩyo. Koguo kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mararũĩrĩra interest ciao. Ĩni. Nĩ wega mũno. Na my sister, wĩna ũhoro mwega mũno na nĩ waria ta mũtumia njamba na mũtongoria. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ waku. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma nja nene ya Kĩharũ gũkũ nĩ mwena wa Mũrang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui nĩ Wa tondũ wa Wokabi. riboti ĩyo. Arauga andũ Mũrang'a mauga mũndũ reke ethomere BBI, nĩ tũtige gũtiga tũkĩheo ng'ano haha. Okorwo gĩtĩ nĩ gĩgũka gwitũ, reke gĩũke. Hau nĩ chonjo. Kĩndũ kĩega kĩa Mũgĩkũyũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ onaga kabere. Na Mũgĩkũyũ ndahana andũ a na kũrĩa kũngĩ arĩa mauga mathomerwo. Nĩ mamenyaga rights ciao nĩ irĩkũ. Rĩu kama amesoma. Kama amesoma, sisi lazima tujisomee hata Kabisa. kama tunakutaka. Kabisa. Tutajisomea. No. Noguo nĩ kwagĩrĩire, no nginya mũndũ agĩthomere. Harĩ na mũndũ Facebook haha andĩkĩte ndũmĩrĩri ta 20, arauga hena mwana wao urĩte, aretwo Stephen Mũnga Gĩkonyo, Oh. mwana wa Geoffrey Gĩkonyo Mũnga from Korompoi, Gĩtengera, Kajiado County, orire Sunday na nĩ mwana wa mĩaka 17, nĩ form 3. Koguo korwo Stephen Mũnga Gĩkonyo nĩ ũragĩtũigua, nĩ ũretwo na mũciĩ. Wetagwo Stephen Muga Gĩkonyo. Yes. Nĩ aretwo acoke Nĩaretwo mũciĩ. Acoke mũciĩ. Onokorwo nĩ kũhĩtĩrio ahĩtĩirio, nĩ acoke. Na mũndũ ũngĩ, nĩacoke. na mũndũ ũngĩ ũkorwo nĩ waigua na nĩ ũĩ mwanake ũcio harĩa arĩ, okĩrwo ũkiuga. Ah, yes. Tuone nĩkĩ ũmũthĩ tũrainũka nakĩo. Oh, do you know honeymoon? Honeymoon, yeah. Eh. Honeymoon is very sweet. Eh? Honeymoon are the very sweet. Eh, what is honeymoon? Honeymoon. Eh. Honeymoon? Eh. Honey. Huh? Honeymoon is a honeymoon. Honeymoon. Hey. It's very sweet. I like it. Very sweet. Yeah. You like honeymoon? It's very, very, I like it. How often do you go for honeymoon? Like the supermarket Eh? and other places. Eh? How to get? Eh, where do we get honeymoon from? You can get everywhere, like supermarket and every get you can place honeymoon. Supermarket. Supermarket, yeah. Eh, so when we go to supermarket, we can find honeymoon there. You can get, yeah. Why do people like honeymoon? Honeymoon are very sweet. Do you know that? Hey, yes. Honeymoon, I like it. All the people, I like it. Honeymoon is very sweet. Even in the medicine honeymoon. Nĩ honeymoon. No kĩu no gĩcanganye mũndũ anyway. Atiriri, we ndarahĩtia ĩ, he andũ rauga it's very sweet. Ĩ nĩ honey, nĩ honey. Ĩni nĩ ũkĩ. Ĩ muni nĩ ho ararigwo atĩrĩrĩ, muni okĩra hau he honey atĩa? Nĩ andũ a brother cia kuma kũrĩa Cumarĩ. Kwĩhiũria rĩmwe no wega kwĩhiũria na ũtaramenya ũrĩa ũrorio. Ĩ. Ũkehiũria ũcamba ũrĩa wĩnaguo mũndũ ũcio akona tarĩ we ũrahĩtia. Ĩ, nĩguo by the way, ũrũme nĩ ũtũmaga mũndũ atĩrĩrĩ, akorwo ahana ta aramenya gũkĩra arĩa angĩ. Yes. Na kuoya no ũtũme ũhane ta wĩ mũkĩgu mũno, Ĩ. na ndũrĩ mũkĩgu. Ndũrĩ ona atia. Ĩ. He is very sweet. Cokia Very sweet. ũrĩa gĩoka. Every day. No ũrĩgire supermarket. Koguo chonjo sana. Ndũgetigĩre ũkorwo ndũramenya. Ndũgetigĩre. Nĩkĩmaragia. Jibu. Kabisa. Sindio? Na tukiumagara wa ngeci rĩ, nĩ wega heane ndũmĩrĩri cia macaka haha tondũ kũrĩ andũ makahurũkio mũthenya wa rũciũ. Oi. Na nĩ athuri, ndakwĩra athuri nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He mũthuri ũretwo Wairia wa Kĩmani, nĩ wa kũrĩa mwena Nwara kũu gwitũ by the way. Ahurũkire kiumia kĩhĩtũku, akahurũkio mũthenya wa rũciũ. He family pole. Kĩmani Mũthũi nĩ mũthuri wa mũrata wakwa mũno, twĩkĩte nake ng'ano cia kanitha wa Indi. Nĩkĩ ekire? Nĩ wa kũrĩa Mũrarandia, nake tũratiganirio o ũguo, tũraririe, ndĩrahũrĩirwo thimũ oro ũguo, ndĩrerwo nĩ ahurũkire na ngagathikwo mũthenya wa rũciũ. Oye. Arĩ mũthuri aririkanagia ũrĩa mahũrirwo hĩndĩ ya Mau Mau na ũrĩa menjire kĩharo kĩa Jomo Kenyatta, na mũthee Kĩrugo kuma kũrĩa Kamũgũga gĩcagi. Maroma makwega kuraga na ime rĩa matu-inĩ, na athuri onao mamenyere kwaria. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wĩ mũthuri, no mũtumia mwĩraga atumia me mũcene, no kwaria nĩ gũtũmaga mahorerie ngoro ciao. Athuri matiaragia mena thĩna, kaba kwaria, kaba wĩragwo, kaba wĩragwo nĩ ũrecambia gũkĩra gwĩta gĩkuũ. Gũkire ũkire na thĩna, thĩna ũcio ũgagũkĩnina. True. Nginyagia rũciũ, Ngai wa muoyo akũrathime, nĩ twakwenda mũno makĩria na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Kĩndũ gĩa bata no ũguo kĩhumo auga nĩ gũkorwo ũkĩihũria maũndũ-inĩ mothe, no ndũgatuĩke mũndũ wa kũ-irritate. No ũkorwo ũreihũria na ũrathiĩ kũ-irritate andũ arĩa angĩ. Wĩihũragie haku mwene, korwo nĩ wĩra hingũra, wĩihũrie, hingũra wĩra, wĩihũrie, wĩihũrie, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Kabisa. Na no tũgũtonga in Jesus name. Njĩtagwo Wangeci Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Kabisa. Na ningetwo Maina Kĩhumo kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, nguga ngwĩraga nĩ kaunti ya Itang'a. Wenda gũkararia rĩ, ndũngararirie ro haha. Twarie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ gwatherũka ĩrĩkĩraga. Nĩ ndaga cia kwendia ngũkũ. Bye bye. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia star 334 hash.